Mweri 25 ni muthenya ukoragwo wi munene muno karenda-ini cia Kristiano the guku bururi-ini na kuria makoragwo magikungwira guciarwo gwa gakenge ti Yesu Kristo. Ni muthenya ukoragwo kirehe andu kuma matura matiganite hamwe ari ta njira imwe ya kuonania wendo, thayo hamwe na urumwe. Hamwe noguo andu kiumbe hamwe na ikundi itiganite ni monanagia wendo kuri ciana iria itehotete hamwe na iria ikoragwo irikitie gutiganirio ni aciari ao ni undu wa itumi itiganite, imwe cia ciari ngui cia kimucii, aciari gukua ona ringi uhuthiri wa dawa cia kurebia gatagati ga itumi ingi. Na ni kumana na undu uyu uratumire mubunge wa Gatundu ya Rugongo Wanjiku wa Kibe acokaniririe micii 5 ya ciana iria itehotete guku Gatundu ya Rugongo niguo marianire thiguku-ini ino. Koguo muthi twacagura twauga tukucokaniriria ciana ciothe iria iri thiini wa Children's Home 5 iria iri thiini wa Gatundu North Constituency, na tondu guku familia moja nikuo mari aingi mena makiria ma ciana 100 tona ni raithi gukua ari angi ni tugwethe transport tumarehe guku nigetha tunyitanire hamwe. Noguo ciana ici no irageire na mweke wa kuonania iheo ciao cia mwanya. Tugukiharirie irio na ni turira mirengeti nimwe ni guthia gukaheho uguo na ni kuri mabataro maingi muno thiini wa Children's Home, na tondu ndirona andu aingi ni maroka magacira na makarehe irio na irio ni njega tondu ni marabatara kuria, no kaingi rimwe ni turiganagirwo ati ciana ici ringi no ibataragia kwihumba kana kamurengeti, koguo ni gukite na mirengeti ria tukorwo tukimahe. Akiaria mucii-ini wa ciana wa family moja iria iri itura ria Kirai wa dini ya Mang'u, Wanjiku ugite ati no meguthie na mbere na kuhe ciana ici basari cia githomo niguo gutigirira ciana ici ni ciagia na muthingi mwega wa githomo. Atwira mabuku nigetha riria me ukuringi mena mahinda maingi muno ta weekend magakorwo na mabuku magithoma o magithia na kumatha ugi. Undu uria ngenda kumerira ni kurutania wira na Children's Home, na ndi tutigagirira ni tukoretwo tukimahe muno basari, na riu no turamera ciana iria ngikorwo ihutukite ni tukorwo tukima sponsor na basari nigetha mahote gukorwo magithoma. Wambui wa Muiru na uria ni muruguria wa mucio wa ciana ndanahithirira gikeno giake akiuga ino ni njira imwe ya kuonania wendo kuri ciana ici. Kenete muno muthenya wa umuthi tondu ni tukireheirwo gift cia mithemba yothe, nginya kureherwo outside catering hari ciana citu cia homes. It is something they have not ni kaundu matari mona, koguo twina gikeno muno, tumenyerete gutogagirirwo tukiruga na kigiothe, koguo muthi twina gikeno muno tureheirwo thiguku njega muno. Na wa Kenya ni moritio kwirutira niguo gutigirira mitugo miega ni yathingatithio matua-ini. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.